Stahili app wike survey na uheo data gutari gweterera kana gweterera na ndukuriha ona dururu na ukorwo kinyitanira na endia indo mwanya mwanya matuka athondeki indo na ukaheo rewards. Koguo ugubatara ku download Stahili app umuthe wikire special code Kameme FM o hau utiguo na bundles maundu makorwo magirire muno makiria na Stahili manyitanire na biashara mwanya mwanya niguo gutigirira ni waheo iheo na maundu makagira muno makiria. Turauga ati Zawadika Pap na Stahili nigetha maundu maku mathie na mbere na njira njega muno makiria. Asanteni sana, ni wega tukorwo tukinyitanira na ageni aitu rucini rwa umuthe aria ni Mbeũ Njĩthĩ twariririe uhoro wigie utongoria wa bururi. Rucio rwa Mbeũ Njĩthĩ uteti-ini ri rutarie atia. Twina mundu gwitoga kuna Jima Castro uria ni mwambiriria wa Vijana Mbele Foundation. Castro, good morning. Good morning. Withayo? Ndi thayo biu. Na nyambe ngeithie mwiroreri witu na muthikiriria thiini wa bururi witu wa Kenya. Na ndimugeithio ringi na githungu good morning. Na ndimwire ni twarokanira niguo twarie mabururi na maria matwigie muno internal na external tondu bado Kenya tukiriona igweta kuria external uguo relationship itu no nginya tukiaririria uria turagithie na mbere na uria tugikurite na tutigakorwo ringi turikoragwo o miario-ini ya gukorwo tuki participate maundu ma gucenjia region itu kana ona globally tukirora muno kwa jariri geopolitics nayo ithiete hiuhite uguo tukorwo na ithuĩ twi metha-ini twahota gu participate makiria gukorwo twina gukorwo tukiiga regional stability na tutanacoka kurora the aya international kana tutanarona aya international na maundu maitu ma internal tukorwo na tumarorete na kinyi tutigaikorwo tutigite twagithie gukihoria ritho riene na ritu no kuibarira iba. Asante sana, thank you muno makiria. And of course twina mundu gwitwo Jerry Kahiga uria ni mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ kuma county ya Nyandarua. Jerry, good morning. Good morning. Uhoro waku? Gutire na uru. Hamari twajitagwo Jerry Kahiga witu ni Ndaragwa constituency handu hetagwo Mairo inya kia ndege na county ni ya Nyandarua county. Ndi mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ thiini wa bururi uyu na kiroko giki tugagicokia ngatho ni tondu Ngai ni atwarahura no muno makeria ndita Mbeũ Njĩthĩ wa bururi uyu no muthenya ungi wa kuga twina kieha ati bururi ndurathii uria kubatie ukorwo ugiterefwo aria twehokeire bururi no kwendia marawendia na kugayana na ithuĩ ta Mbeũ Njĩthĩ na arihia magoti no kuhinyiririo turahinyiririo. Njoke njuge it is very unfortunate that kiroko kio muthi maundu maria tungibatie ukorwo tukiaririria ta ma development tutire turamaigwa no maundu ma uteti thirikari ya Kenya irenda gutindika na ni turamaka muno tondu nderire andu a Kenya korwo thirikari iterefaga maundu ma siasa korwo thirikari iterefaga maundu ma uthii na mbere na speed iria materefaga maundu ma siasa bururi uyu ungiri mbere muno tondu riu ria turaria uhoro wa ati president ni akuona mucemanio wa hinahi mena mundu ugwitwo Raila wa gu save governor wa kundu guku Nairobi no ndangiona mucemanio wa hinahi wa kuhenyuka Mandela athiri akamenya andu aria maingirite bururi uyu ri ugiteri witu wa defense na wa interior uhana atia ndangihiuha kumenya atiriri cukuru andu maraingatwo muthi ni undu wa kuga capitation ri tungiika atia. So speed area ihuthagirwo kusolve maundu ma siasa na ariko niyo ihuthagirwo kusolve maundu ma wajiko wa kawaida macio mangi ntugukiaragia na ngicokerie muikario wothe wa bururi na mundu igwa ruthiomi rwitu ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira na ceceni ino yanyu nitukenaga muno na nitumuthikagiriria ria murateretanga na tugakena ati ni mutuheaga kanya ga gututhikiriria kaundu karia thirikari ya Kenya kwanza iremetwo gwika. Yes, thank you muno makiria Jerry. Nitukwambiriria na Castro. Hena maundu maigana na ndirenda tuhutiririe rucini rwa umuthi no muhaka tungihutie horo wigie mung'ethaniro tondu inyu mukiri mwena wa mung'ethaniro na no ngukuritwo na ciuria cigie hihi mung'ethaniro ri urumwe wayo ri wikarite atia amwe magikirira nganja ni mwahotire kuiguithania ni gukoretwo na makombe. I think the last time mwari haha kiuria kiu nikia yumiririe na gwiciria kiuria kiu gitiri kironekana kana anja yakio ndiri ironekana mwihata mung'ethaniro. Castro,
Wa mbere reke njuge thaa ici mundu uria twi nake muno ungiuga wi opposition muno kana the united opposition na ntumwe makiri principle o makiria ya more than 7 na gukiri ona angi marauga ni makwiyunga na the principality kana united opposition na haria magugiukira ni no tuguthie tunyitanite ta united opposition no thaa ici andu aria mara offer the counterbalance ya bururi wa Kenya na gukorwo making'ethanira na thirikari kumaroga na kwanirira maundu maria matarathie wega ni tuonete Rigathi wa Gachagua atongoretie Kalonzo Mathakarua Matiang'i ni marathie maritie maundu maria matarathie na mbere ma thirikari ino ya Kenya Kwanza twabetie na gukorwo ati maundu mangi thirikari iraugukwo tugakorwo tuhetwo intelligence ni Rigathi wa Gachagua riu ngirona maundu maria marathie na mbere mwena wa Mandera maundu mangi marathie na mbere State House haha uguo ni maundu Rigathi wa Gachagua koretwo akiuga no thirikari ndirakorwo ikihe mweke maundu ta macio kana gukorwo ni irakorwo ikihiukira maundu macio no kindu kiria menayo ni kwamba gucounter Rigathi wa Gachagua makiugaga uria makumunyita kana makumuoha makimwitaga tribal no maundu maria Rigathi wa Gachagua ra champion ri kana ka advocate ri ni maundu marahutia mu Kenya wa bururi wa Kenya maundu macio ma kuria marathi na mbere kuria Mandera ti Mugikuyu urahutio muno no andu aria maikaraga kuria mwena wa Mandera Rigathi wa Gachagua auga thirikari itake action no ti maundu ma Murkomen magukorwo ati guka gutwira uthuthuria ni uguthie na mbere mane maundu mara involve territorial integrity maundu ma jeshi yenyewe uguo ni maundu our military yagire gukorwo igitake charge na gukorwo iki make sure ati territorial integrity itu na sovereignty itu it is safeguarded official opposition kana the united opposition it is intact na haria tuthiete na mbere na mifango ire thiete na mbere to nigukoretwo na follow up meetings ya opposition mifango ire eho ni ya gukorwo tuki cement na gukorwo ati ni turahota ku amplify voice ya opposition na wiki ino ngiyukite ni joni gukorwo na mifango ya ku officiate kana gukorwo na secretariat ya gukorwo igithie na mbere na mifango ya gukorwo ati riu ni turakorwo twina amplified na one voice na gukorwo twina a structured united opposition tuthiete mbere no ndu uri ngihoya muno gukorwo ona tugithia na mbere na gukorwo tugiformalize our structure ya opposition ni tukorwo ona youth ikorwo factored in tukorwo twi factored in thini wa secretariat na thini wa the decision making ya united opposition eka tukorwo turikiria tutigakorwo turi pawns thini wa opposition tukorwo ithu no kuungana turiunganaga guka kugiriria na kuhura ruhi no tukorwo na ithu twi part and parcel ya mifango-ini yo ya official opposition tugithie na mbere youth tondu nio the majority na nio ma amplify na tutungiuga ni tugucenjia bururi uyu wa Kenya tugikorwo the Gen Z the millennials na any other youthful person thini wa bururi uyu wa Kenya that is considered thini wa decision making ya bururi uyu wa Kenya uguo from the word go gucenjia redeem ino tondu the soul mandate ya gukorwo ni twa unify kana ni twa united na twa unify our voices ni kwamba gucenjia the regime na gucenjia regime ino the people who has the power ni the young people na the young people no ginya makorwo me factored so we want to be part and parcel ya gukorwo ati ona ithu mugambo witu wakorwo ni maundu maria marendikane guti policy kana guti gukorwo ati ni turathie na one voice na position ya opposition on a young people no ni mara take that position na maga talk on behalf kana makaheana position yao on behalf of the united opposition Jerry ndiramenya mawoni maku ni mari kumegie uguo Castro akorwo akiuga ati no mwendekithie muno inyuĩ ta mbeũ njĩthĩ mũkorwo na handũ thĩinĩ wa secretariat utongoria wa mũng'ethanĩro hihi mwena wagagu ni mũgũkorwo overlooked gukuruhanio thĩinĩ wa secretariat iyo wa mbere nyambe njuge ndiri na guoya ati ni tukwaga kuheo handu tondu aria twihokete principles aitu aria ni atongoria a ciama tofauti thini wa mũng'ethanĩro ni ndi wa kiama kia DCP na mutongoria wakwa ni Rigathi wa Gachagua na angikorwo kiama-ini kia DCP ni ekirite ayuthi igana na thini wa neki o magukinya ayuthi atano ri
ndikuona gitumi kia athi guikara metha-ini ya opposition, united opposition age ku factor in uge wa mbeũ njĩthĩ, na nĩ ndĩrehoka ona arĩa angĩ a Martha Karua, Kalonzo, Matiang'i, o mũndũ nĩ agũkorwo aki make sure nĩ ara factor a youth a kĩama gĩake, because twari ũhoro wa united opposition, twari ũhoro wa principles a ciama tofauti. Ciama ici ciĩna youth leagues, ciama ici ciĩna youth, koguo nĩ kũrabatara representation thĩinĩ wa ciama ici ciothe rĩ, nĩ gũgũbatara gũcagũrwo a youth arĩa makũrepresent uge wa united opposition wa mbeũ njĩthĩ. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkenaga nĩ mũng'ethanĩro tondũ hĩndĩ twathiĩ kũndũ, ta rĩu rĩrĩa twanathi Mombatha, rĩrĩa twanathi Meru, rĩrĩa twanathi Nyandarua na kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũyuthi arĩaga kũneo kanya ahũre siasa kana arie maũndũ marĩa angĩigua marahinyĩrĩria youth. Na that is one of the pointers ya kuga atĩrĩrĩ, united opposition ina uge wa mbeũ njĩthĩ, na maita maingĩ ona ũngĩthikĩrĩria slogans iria principles aitũ mahũthagĩra nĩ ũkũmenya nĩ mena mbeũ njĩthĩ, tondũ rĩrĩa ũkũigua Rigathi wa Gachagua akiuga ĩno thirikari lazima to finish tomorrow, macio nĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũkoragwo tukamwĩra wenda kwaria na mbeũ njĩthĩ, ĩno nĩyo communication slogans thira na mbeũ njĩthĩ, thira na mbeũ nominations iria cigekwo after 2027, highest number of nominations cikaheo mbeũ njĩthĩ. Na ndĩnama ona thĩinĩ wa united opposition tũngĩgathondeka thirikari, they will ensure uge wa mbeũ njĩthĩ nĩ wonekana not only in terms of kũgweta but in the structures and the secretariat. Njoke ngwĩre wa mbere no nginya tũcokerie ngatho mũng'ethanĩro, tondũ ta rĩu maũndũ maya ma Mandera mokire na mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa nĩ party leader wa DCP. Angĩkorwo thirikari ĩrĩkanaga maũndũ marĩa every other morning o kĩroko president nĩ ahetwo powers and privileges cia kũheagwo brief nĩ NIS. Angĩkorwo president we mwenyewe brief yake na thirikari ndĩmerĩte kwĩna itoi cingĩrĩte thĩinĩ wa Mandera, no wathikĩrĩria governor wa Mandera arauga kwĩna itoi, wathikĩrĩria senator waku arauga kwĩna itoi, wathikĩrĩria andũ a Mandera marauga kwĩna itoi, na maya nĩ maũndũ maugĩtwo nĩ Rigathi wa Gachagua a week or two ago, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thirikari it's either mbeca ici malokĩrĩte thĩinĩ wa budget metaga cia confidential, it's either maracioya makahũthĩra na maũndũ mangĩ makaga gũkinyanĩrio nĩ intelligence ũrĩa kwagĩrĩire on time, tondũ ndikũ-understand nĩ atĩa thirikari ĩrakana maũndũ marĩa me ground, tondũ rĩrĩa andũ a Mandera marauga for the last 2 months ciana citirathiĩ cukuru rĩ, nake Murkomen arauga atĩ nĩ magũchunguza rĩ, nĩ kuonania atĩrĩ nĩ kũrariga nũ thirikari na nũ wĩ raia, tondũ thirikari ayo nĩ ũkoragwo ina information mbere nĩgetha ĩgatũgirĩrĩria maũndũ mamwe marĩa matũkoraga. Na tũtingĩkorwo tũra spend budget ya interior, Ministry of Interior every other day na mũka withdraw mbeca mũkiugaga nĩ confidential vote, no twarora maũndũ marĩa marekĩka rĩ, nĩ ithuĩ tũramũhe information, na twamũhe information rĩ mũtiramĩwakĩra upon ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩũragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa gũthio empowerment cia kũheanwo mboco na mbembe na maũndũ marĩa mangĩ kũheanagwo rĩ, tuonaga atongoria makĩũmbũka na ibĩrĩrĩki. Thaa ici kwagĩte atongoria o acio mombũke na ibĩrĩrĩki makinye Mandera, tondũ reke ngwĩra ũgwati ũrĩa wĩho, ito icio ciraingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, marauga njiguire Murkomen akiuga atĩ nĩ andũ arĩa marora mabũrũri mao tondũ gũtirĩ na thayũ. Ndũngĩtĩkĩrio wĩingĩre bũrũri ũyũ na mĩcinga yaku na ngari ciaku, agĩkorwo nĩ thayũ ũrenda kwetha rĩ, mũndũ aingĩraga bũrũri ũcio ũngĩ ta refugee. Ũmũthĩ ũyũ Kenya rĩrĩa kwarĩ na ngahĩha 207 rĩ, tũtietĩkĩragio tume tũthiĩ USA na mĩcinga kana tũgathiĩ Rwanda na mĩcinga, andũ mathiaga ũgasikta refugee. So angĩkorwo thirikari ya interior nĩ gũthiĩ na mbere na spend budget na ithuĩ tũtiramĩona, nĩ tũgũkorwo tũkĩũria mbunge itũ summon ministry ya interior nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, mbeca ici mũrauga nĩ mũhũthĩrĩte na interior rĩ, ciĩkĩte atĩa, tondũ maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo mũgĩka rĩ tũtiona magĩkĩka. Mũico, the moment twadivovire thirikari tukiuga kwĩna county government, kwĩna national government, twadivovire nĩgetha rĩrĩ tukagĩaga information kuma ground straight ĩgathi harĩ national government, to nginya national government yũke ground. No rĩu nĩ kĩĩ gĩgũtũma atĩ Murkomen nĩ undermine county government, tondũ governor arũgamĩrĩire county government, senator aigĩtwo ku oversight county government. The moment Murkomen undermine maũndũ marĩa devolution na andũ a Mandera maramwĩra rĩ, nĩ kũrarehe kĩũria atĩrĩrĩ,
kware fatori ko basi wa devolution angikorwo mutingĩhe gĩtĩo information ĩrĩa ĩrauma nathĩ kĩambata no nĩ mũra expect mwaheana information yumĩte trickle down nĩ mũra expect andũ mame-follow but when we want to trickle up information that is of security agency mũtikwenda koguo nĩ kũrarehe kĩũria kĩrĩa tũracoka tũkĩũria tondũ gatiba kena mĩaka 15 nĩ kararehe kĩũria kĩa rĩrĩ kaĩ thirikari ithomaga gatiba mwena ũrĩa tu ũramateithia tondũ gatiba nĩ twĩtĩkĩrĩtie uko tukira thirikari haha tutirathi wega niturabatara mututeithiririe agikorwo nginyagia tha ici thirikari rauga ni reka investigations na turerwo already kwina andu aria magurarite kwina andu aria moragitwo na turaheo information yo nginya ni nyumba cia mohoro na ndigwiciria at this point no tukiigno andu othe tukiuge thirikari niyo i right tondu andu nyumba cia mohoro ni ciandikite ni cithiete ku ground ni matuonetie mbica cia andu me ku na nguo cia militia cia mabũrũri marĩa mangĩ no thirikari no yenda ku insist atiriri ni siasa cirahurwo urakihurwo siasa ni andu othe a Mandera na andu acio anya thirikari kiuga ni gikuyu kihura thirikari andu a Mandera ni gikuyu kwaria ma andu a Mandera aria mara raise concerns ri makiugaga Ruto no nginya asamoni CSY interior afuatirire maundu macio ri no siasa marakihura kweri Castro ndiramenya mawani maku ni mariko megie ndeto iyo ningi ndo gutukorwo gitutariria na ugwati uria uriho mbirarũ ici gukorwo iri bũrũri-inĩ wa Kenya tondu ogwo Njeri akorwo akiuga kuringana na uria minister wa interior kurirwo akiuga ni ati mbirarũ ici cingirite bũrũri-inĩ kurira ngahiha iria igikorwo bũrũri-inĩ wa Somalia no makauga ati ni mareka uthuthuria information ino yaumanire na nginya mundu gwitwo ni turamenya ati mundu gwitwo uria wari munini wa president mutongoria wa DCP ni ariririe uhoro uyu na ona governor wa Mandera ni ariririe uhoro uyu ni gukoretwo na report cia nginya ni maoccupied nginya thukuru report icio ciothe hindiria ta ministry ya interior ikwamukira report ici ikonekana ta irahuthia report ici gitumi kinene kigikorwo kirikiriku o kuhuthiriria ndeto ici wa mbere ni nyambe ona nyambe enlighten na Kenya rimwe wabici citu cia cabinet secretary hanite ta itwikite a PR stand offices tondu riria Murkomen aroka gutuhe place ati na ni gupolish ara polish narrative the fact is governor niwe wina andu akuria Mandera na chiefs niyo me kuria Mandera na ni marauga makauga atiriri our territorial integrity already it is at threat boundary citu kana mihaka itu it is very porous na the fact that nginya thirikari ya Kenya kwanza ni yanirire kiuga ni makuhingura mihaka ni yakorirwo tugipolarize kana nginya tugikorwo tukihuthia maundu maria ma kuingira na kuma thini wa bũrũri witu wa Kenya na tugakorwo tugika uguo makiria na bũrũri uria tukoretwo tuking'ethanira nao no horo wa itoi horo wa Al-Shabaab na insecurity tukoretwo tukideal nayo governor wa Mandera ni ukite na akauga na senator na atongoria ri othe mathuritwo Mandera ni maugite Jubaland kana Mandera gutiraikirika ni tondu the Jubaland soldiers matuite the county na wa social amenities tari camps tari a training grounds ciao na riria bũrũri wa Kenya kana ta president ndari aragweta horo tocio the ministry ya defense ndiri irauga kana minister wa defense ona kendari aragweta mugambo no uhuru wa undu ucio ni ngaigwa hinyirikiire muno ni tondu the issue na area Murkomen aroka go polish because he is polishing a narrative and polishing insecurity with his press statement nugo Akenya twambe tuteanirie migambo ya Murkomen because number one nugo karoka go polish narrative na go polish insecurity ugo gutire undu Murkomen arateithia bũrũri wa Kenya na gukorwo ati agisolve maundu maria ma insecurity mekuria na number two issue it is a matter of our national defense forces kwamba ku guard our sovereignty na ku guard our territorial integrity ni tondu our sovereignty it is violated by the Somali nations na kana the Jubaland ni mabete maka violate the rights na sovereignty ya bũrũri witu wa Kenya wiyathi wa bũrũri wa Kenya wiyathi witu number 2 mihaka itu it is not a choice mihaka itu it is sacred no ginya igado
Now number one, thirikari ya Kenya kwanza ni remetwo ni ku guard our sovereignty. They guard our people. Ni tondu umuthi uri andu amadera matiri na insecurity na ni guthama marathama na Murkomen we mwenyewe akauga ati andu aria marauma Somalia marauma ni undu wa gutiri na thayo. No riu aya Kenya nao marakorwo me displaced ni tondu kurio nao maroka aya Somalia maroka kurehe githagathago na insecurity. Gutiri hindi tungiuga ati kwina marauma Somalia mena mishinga na methoi na methaite na indo cia bara ati na moka gwetha thayo thiini wa bururi witu wa Kenya. So double standard ya Ministry of Interior. Na in fact it is just a PR stunt kugeria ku regime preservation marageria ku reserve regime ni tondu the fact that thirikari ni itikiritie Jubaland forces gukorwo me thiini wa our soil. There is a big game ya gukorwo ati even Kenya ni renda ku kana ni renda ku undermine sovereignty ya bururi wa Somalia. Ni tondu turamenya the national soldiers kana national forces a Somalia ni makoretwo mena battles na the Jubaland forces. Why would we allow andu makoretwo makithigitha thirikari ya kwao makorwo magitrainira thiini wa bururi witu wa Kenya? It is the government Kenya Kwanza regime. It is undermining the sovereignty and the leadership of Somalia as well as undermining the sovereignty and territorial integrity of our nation. Thengiũ muno makiria Castro, tuthiĩte wega muno makiria nĩ tũgũkorwo tukirunga maundu maigana na thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Reke tũkorwo tũgĩkiria oro hanini, no ngũthiĩ na mbere kũng'etia ndũmĩrĩri ciaku iria ũrathiĩ na mbere kũndũmĩra mwena wa Facebook, nĩ ngũkorwo ngĩcirora wona twacokereria. Thiĩ na mbere gũtũcagũra. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, brrrr, MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. Ivan Michelle Francis, INF for short OCD. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Just 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Cause that time at a bed you can go red. Cause you go see the vibe at a nama, no tea, MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu 2 good hours hapo K24 Kameme TV 2 channel Kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya
saa 5 hadi saa 7. Two good hours of non-stop this and that, local content mtu wangu, international content, my interviews am artists, local and international artists, them also audio. Tumesema jo musical judge. Alright, gatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria tũrĩ ithaa-inĩ rĩa mũthia tabarĩra-inĩ ya Arahũka Rĩkĩratha. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na mawoni mao megiĩ ũrĩa maũndũ matariĩ, ũtongoria, ũteti, mau mothe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gakuna Njima Castro, niwe twĩnake, oro hamwe na Jerry Kahiga, nĩo maratũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩona kana tukigwa mawoni mao megiĩ ũtongoria wa bũrũri na maũndũ matiganĩte. Asanteni sana. Jerry, nĩ twakorwo tukirunga ũhoro wĩgiĩ Jubaland forces mbirarũ icio gũkorwo bũrũri-inĩ, no hena ũhoro ũngĩ ũreyumĩria gũkũ Nairobi na nĩ ũndũ wa kũmakania muno makiria, na tutiramenya twakinyire haha atĩa. Maũndũ maya twamonire muno makiria hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩrĩo ũhoro wa goons, nyanake gũkorwo makiagagia mũingĩ, ũgakorirwo ũkĩyumĩria muno makiria. No rĩu angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩona riboti-inĩ, andũ maratembea na wagagu mũingĩ muno makiria Nairobi nĩ ũndũ wa gũborwo, ũkanyitĩrwo kahiũ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kaunti ya Nairobi? Nyambe njuge maũndũ macio meyumĩrĩtie mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. No ũngĩrora korwo no to access intelligence report rĩ, nĩ ũgũkora maũndũ maya marahanĩka almost in every town, especially town iria ciothe ciabangĩtwo maandamano. Tondũ you know, rĩrĩa twathiaga mĩrũrũngano rĩ, nĩ tweraga thirikari tigai kuonia nyanake ici atĩ nĩ mũrĩ ciĩtaga cigoka cikaria na thigari, because the clips wonaga thĩinĩ wa TV na kũrĩa kũngĩrenda cia ũkinyanĩria rĩ, wonaga nyanake icio cingĩokire kũingĩra taũni ciaingagĩra mathaa ma thaa 5 na ciokaga na mĩtĩ ya mĩcembe, ingĩ cigoka na macuma na kĩrĩa kĩngĩ, na mambaga makarũgama hakuhĩ na ngari ya borithi, makahana tarĩ mũcemanio maragĩa, magacoka makaingĩra taũni. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, thirikari hĩndĩ ya mĩrũrũngano rĩ, yaremirwo rĩa yonire ndĩkũhota kũhũthĩra thigari gũtindĩka Akenya mũno rĩ, makiuga matigĩre thigari kũrathana, kũhũrana na intimidate andũ rĩ, makinengera nyanake ici. Na nĩ macirĩhaga tondũ nĩ tuonaga magĩthiĩ harĩa nja ya City Hall makiugaga atĩ governor ni sijui what. Andũ acio rĩ, ririkana andũ acio mena information ya ũrĩa thirikari ya mahũthĩrire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Andũ acio mena message cia M-Pesa cia kuma kwĩ thirikari cikimakinyĩra rĩrĩ ya mĩrũrũngano. Koguo rĩ, gĩtũmi kĩrĩa mona thaa ici andũ acio mena gĩthũri gĩa kumĩra barabara rĩ, nĩ tondũ maramenya thirikari nĩũĩ mangĩgeria kũmatindĩka nao nĩ magũka mere ya Kenya ũrĩa thirikari ya marihaga. So thirikari nĩ ĩrageria mũno ku micromanage situation ĩyo, nĩkĩo ĩtarĩ ĩrakinyũkia ikinya, na ndĩngĩkinyũkia ikinya ĩtarĩ ĩraria na mĩkora ĩno. Rĩu no mathire manegotiate na mĩkora ĩno ningĩ tondũ wa rĩrĩ, mbeca iria mamarihaga hĩndĩ ya maandamano rĩ, rĩu gũtikorwo na mĩrũrũngano. Koguo rĩ, wamenyeririe nyanake icio mũthenya 2,000, ũmũthĩ matirona 2,000. Magwĩka atĩa? Makumĩra barabara, mahũre andũ ngeta, matunye andũ indo ciao. Na rĩu rĩ, ũndũ ũcio ũreka atĩa? Ũratũma andũ meherie biacara taũni, ũgatũma andũ mahinge biacara tene. Tene Nairobi wathiaga nginya ũgakora 2 AM in the night andũ no mareka biacara. Thaa ici gũgĩkinya thaa 3 thaa 4 gũtirĩ mũndũ enda gũkorwo ũrĩ taũni. Thaa ici nginya ũngĩthiĩ tũbichochoro tũrĩa tene twakoragwo na andũ aingĩ, thikũ ici gũtikoragwo, tondũ andũ maraigua atĩrĩrĩ, ndikwenda gũikara haha ngĩendia faida ĩrĩa ndĩrathondeka ngĩkinya mathaa ma kũhinga rĩ, nĩ hũrirwo ngeta. Koguo rĩ, mahĩtia maya rĩ, no ũrĩa twerire na ndarĩ o haha tũkĩra thirikari andũ aya ndundu ĩno ya nyanake mũrathondeka deal na Njeri na arĩa angĩ marathi mĩrũrũngano rĩ, ĩno ĩrĩ ũka rĩu kũ deal na Kenya. Na thĩna ũrĩa mũnene ndĩnaguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, he Akenya ma supportaga nyanake icio kũrehwo taũni, mogaga atĩ moka kũgitĩra biacara. Mũndũ augaga andũ acio moka kũgitĩra biacara ũmũthĩ ahũrwo kahiũ rĩ, kana ahũrwo ngeta rĩ,
arenda of course humanly ako demand thirikari yo ikinya no riria mundu ucio oyaga icembe akaringa mwana wa thimirurungano ri he akenya aria maugaga thirikari ni ibatie ukorwo ikimarumbuia riu ri waigire tukiuga atiriri hindi ya mirurungano tugaga Gaza na Haiti kwa bilio thirikari igathondeka dudu na ona mungiki wa bilio tondu mungiki hindi ya tene wahuthagirwo ni amoi riria mendaga gwika maundu mao ona yari maraturirwo ni thirikari ino ya Nairobi na munene wa bururi uyu na andu aria marari mwena wa kuhurana na mirurungano no hakiri-ini ciao ri ngwiciria ni undu wa kwaga kuheaga wira andu experience na andu aria magithomete maundu ma security ri matiarondire repercussions cia riri andu aya nitwamonia ni thirikari iramahe power tungikamehereria mbeca ici turamahe cia guthie ri tukamatwara ku riu andu acio marizotete gucoka street-ini na thirikari ndingiamba kumahutia tondu ni maretigira andu aya maya gukorwo na maundu magiuga compromise trust ya Kenya na thirikari njoke ngwire atiriri thirikari maundu waigua thirikari kiuga kwi andu waigua Kenya makiuga kwi andu marahurwo ngitari ndikumaka muno ngigua report ya nginya andu maranyitwo kia hinya ndikumaka kuigua ciana cikidifailwo tondu andu aya riu ri ni mwamamenyeririe ati mena upper hand ya thirikari koguo mundu uyo na muthigari ndangimuria kiuria tondu muthigari uyo manegotietaga nake haria maandamano ri nowe we police station iri urathi ku report ati ni watunywo ni ng'ania na ng'ania so what should be done thirikari ni ibatie ku apologize a Kenya imene twahitirie ni guthondeka gangs and militia within our town centers na ni tondu ni ithuĩ twamaheaga mawĩra ri ni tũmoĩ ni tukumeheria taũni-inĩ tumahingũrĩre thitango but because government ni retigira ati kwaya gukorwo na maandamano mangĩ no magabatara andu aya ri chances are a Kenya magutigwo meyũrĩrie na ũndũ ũcio ni ũkũ affect biacara nyingĩ muno na ukiaffectaga biacara ri controller of budget ni arathomire report arauga atiriri thirikari ya Kenya ithuĩ arĩhia magoti tukuriha close to 21 billion in penalties cia pending bills mundu wa biacara warutire services na thirikari kana watwarire products kwi thirikari utari urarihwo maroni make pending bills icio cia accumulated penalties iria thirikari ikuriha ni 21 billion riu ri already biacara ciithi na kio araigua andu makiuga atiri gutire na mbia kuraga mbia niki tondu thirikari ndirariha pending bills angikorwo within the last 9 months within the last 9 close to 1 year thirikari penalties cierekeire 9 billion ri ni kuga atiriri mundu wa biacara wa kawaida ndari na liquidity we ni araga liquidity koguo andu aria makoragwo magitegemea ibarua ri ona matire mawira tondu uri ukimaheaga gitonga kiao ri ndari ararihwo mbeca iria provide services na products kwi thirikari so the economy is going to continue deteriorating tondu security wise business wise is doing bad already ni tuongerera insecurity ni yathie thi makiria ni tuongerera pending bills ni yathie thi makiria no thirikari ina mbeca 100 million every other month cia gwika empowerment thirikari ina 100 million every other month cia gwita andu maumethara kanithi maume Nyandarua maume Meru moke mahurire thirikari makofi thiini wa State House no menya andu acio marehagwo na magoti maitu no mwisho wa mweri ri ni ugatinio SHA ni ugatinio housing levy ni ugatinio maundu maria mangi no ririkane SHA no irarengwo ri twahuthirire 106 billion guthondeka mutambo uyu wa SHA no mutambo huthirite 106 billion guthondekwo ndunahota kugiririria 10 billion kuiyo riu ri tukoria kiuria atiriri kai thirikari ino itariguaga na ritha kana riri doesn't it have a human conscience atiriri andu aya uramarenga SHA mwisho wa mweri na already 10 billion is missing ririkana 10 billion ici ciraga ri cirehetwo kuri non-existing hospitals ti thibitari ati yarihwo makiria ni thibitari imwe citarariho na thirikari ringi na ignorance uraigua Murkomen mena kiaria nayo ri no ignorance ira irario nayo ni CS wa health Duale akiuga ati ni twahinga thibitari icio citarari existing ungihinga atia facility itarari existing in the first place na capitation again is still a problem Castro ni tucoke hau hegi uhoro wige insecurity thiini wa Nairobi wagi wa ugitiri
ni undu wake ha muno makiria andu marathie mena wagagu muno makiria no fatie gukorwo akiorotwo na kihonia kinene ni kiriku hihi kuringana nawe? Wambere nyambe jitikanie na Jerry uria auga ni aheana wega ati insecurity no eho these ni formed groups kana ni group cia formirwo na nyambe njuge na ndimere na githungu ati you can hire violence but you cannot contain it. Ati we no wethe andu aguka kurehe wagagu, kwendia guoya, kuhura muingi tondu ni maikundi iria cirathiuruka cia mbeu njithi na irathiuruka nginya muthenya ciage andu imenderie guoya na in fact ikarehe wagagu ati muthe uyu nginya ahuria biashara aria othe marauma nginya mawabici-ini matirathie street-ini ici cia Nairobi. Our capital city mena thayo ni tondu mena guoya muingi muno. Nginya ona muthe ukiroko twarehana na muiritu ajira ena guoya muingi muno ndangenda gucemania na nyanake ta icio. Uguo no nginya ambe arehane na anie na thengio muno ni kujihoka ati no tutwarane nawe na niguo ambe akinye biashara-ini yake ena thayo. Uigiririku uria munene na noguo Jerry auga ati aria marehire violence kana marehire anake ya street-ini ri tondu anake matiaturite kuo ni kureho marehirwo niguo moke madiru na Gen Z aria magagiriria thirikari, aria mendaga wa uigiririku, aria mendaga waragania, aria mendaga economy ithie na mbere na mendaga uigiririku president akorwo na uigiririku thini wa bururi wa Kenya. Anake acio mokire matire mauma tauni ino ni marehirwo no amarehire aria mamaheaga mbeca na aria mamaweaponize ri matire ma disband gikundi kiu ni tondu it is source of their security. Matirenda gukorwo na nikio raigua nginya mathiretenwo kindu kia mbere marenda gwika ni kwamba gucokaniria anake acio miguo menderie aria angi guoya. Ni tondu riria wa send a message ati ndiracokaniria goons icio na ciugererie na ciuge ati ni mujamo sijui ni tutam, anake acio nio maracoka guka kwagagia aria angi thini wa bururi wa Kenya aria me biashara-ini ciao na the end game ya anake acio. Remember aria me thirikari na njire anake na youth muno, let us seek wisdom. Twambe to seek godly wisdom, to seek psychological wisdom, emotional wisdom na political wisdom. Ni tondu siasa there is no excitement in politics. Aria mama fadire na aria mama weaponizete ni tondu they have something against mena kaundu menyitire against uyu wa marehire no maheaga mbeca no maheaga nginya tools na weapons. Mena something against. The last thing matika negotiate matia ikara metha-ini anake acio magukorwo makiuragwo ni kuragwo magukorwo makiuragwo if they do not leave this streets. Na masik a political wisdom ya ku exit ni tondu marikia gukorwo makihuthira the usefulness ni tondu riu the usefulness yao ni thiru kiria magito riu kiria makoretwo ri ni kurehe mararehe wagagu na magatuma thirikari ikorwo na exposed na riu exposure yo ni thirikari ikugeria gu contain ni tondu marenda gu contain the public image na mageria ku regain the public trust na makugeria uguo niki anake acio magukorwo makiura one by one uguo ni no demere aiko ni marathikiriria na makaigua na aria maiguaga ruthomi ruru magihota kwira anake acio mamene ni ihinda riega tha ici a Kenya maugite anake acio maume street-ini anake acio maume street ni tondu gutiri hindi thirikari iguthie ku negotiate na acio. Those are small matters to the government and to politics. Small matters tiondo monene uguo anake acio ni mehere street-ini na mareke a Kenya ma enjoy freedom yao. Mundu uria wina uigiririku munene muno ni Ministry of Interior Murkomen na nikio jugiria atiriri Murkomen ndi thiko ici ara operate tari extension ya the abroad PR kana lobbyist aria tuthiete kuhaya kuria US niguo magerie guthondeka image itu kuria United States. Riu ni wewe ohana tari extension wabici itu ya interior ni agite riu the gravity na magnitude ya gukorwo ina capacity ya gukorwo ati ni turaigwa twina we secure. Kenya has become insecure kuma Jogoo Road in town na the streets mita area tuikaraga it is insecure na kaida taka niko twagire gukorwo twi heightened tukorwo tuki heighten our security ni tondu
economy already nĩ thuku andũ matirĩ na mbeca uguo the next thing ya anake aria rĩngĩ me drugs inĩ kana rĩngĩ aria mathiaga ibarua cia o muthenya makaga magukorwo riu makigeria gukorwo magietha mbeca na njira ta icio uguo security tha ici nĩ yagĩrĩire gukorwo very heightened and each and every person akorwo aigue safe and sound uguo Murkomen ambia atige horo wa PR atige go polish insecurity na rugano ruingi rwa statement mbere ya kamera niyo ke street ini reke tumuone guku street ini akiaria na ithuĩ oke tumwire matatizo maria twinamo tutige kumuonagirwo ma TV ini niyo ke twaranirie nake o mundu kwa mundu guku ground Jerry hena uhoro wigie Castro ni agwete uhoro wigie minister wa gitiri wa thini Murkomen no hena of course mundu gitwo governor Sakaja thini wa maundu maya mothe itemi riake ni ririku hari maya mothe na ni afatie gukuithio murigo na ni afatie gutake wigiriki ndeto-ini ino njiraga andu a gwitu Nyandarua na andu a Kirima atiriri thini wa siasa ri na thini wa maundu maria mahanikaga bururi-ini uyu roragai maundu maria mataraugwo you muka focus na what is not said kiria kiraugwo ri many are the times that it's public, it's PR, pure PR. Tondu tari utanjuri atiriri governor ucio ri ria kuratwikire ni ako impeach ri hina hi mucemani urabangirwo ni president ma MCA ma Nairobi maratwaro State House ma MCA ma ODM maretwo ni Raila Amolo Odinga niki ni tondu ni maramenya atiriri eri Ruto na Raila ni maramenya atiriri mundu uyu ri heka wa matuthakagira tungitekera ehere thini wa county government iyo ri he maundu maitu he ngima itu ingicura na Akenya ni magio ni kwiguria atiriri nigetha ma MCA maya meherie maundu ma kumu impeach ri niki maraheirwo because truth be told pesa ni cicenjanagia moko privileges ni cicenjanagia moko na ukaigua ma MCA makiuga tukwenda ng'ani afutwo nigetha tuiganire ng'ani nake afutwo maundu maya mothe mara happen hindi iria muikari wa Nairobi arauga atiriri security ya Nairobi ni thiete thi no menye security of in as much as it is more of national government Nairobi is our city koguo ri kigina kiria ikoragwo thini wa interior thini wa gwikira security thini wa matauni maria me city ri Nairobi ni imwe ya the beneficiaries koguo ni kuga atiriri handu ha hindi yo president aretete ma MCA ete governor na ete CS wa interior amori uhoro wa security wa andu a Nairobi ri we ara prefer kwamba gusolve maundu make ma gisiasa na niho igire opening remarks cia kwa ngiuga atiriri maundu ma gisiasa thini wa bururi uyu masolvagwo na speed ya ihenya muno gukira maundu ma Wanjiku umuthi uyu korwo ni CS wa interior kana korwo ni governor wa Nairobi wahetokia Nairobi handu aiyo thimu Nairobi ino ingi rutanio upside down thimu ewe gethwo no thimu ya muiretu urutaga wira handu digital kana taranyona guku akwanyuka meme FM a digital mundu ucio thimu yake yaiywo ri wa mucokia thutha nginyagia ha no tondu this person is just mwananchi na ni kuri wenye inchi ndugutie kundu ucio seriously my point has been aikorwo governor yo ni arari a impeach ri he itumira ciratumite ma MCA mone ni akinyitie threshold cia ku impeachwo na niho ngwenda kuga atiriri ni ndiraiguire kieha muno na nguhopu andu a Kirima ni mathoma tondu kukaizwo na impeachment nyingi muno ni kwari na impeachment ya mutumia uria wari governor wa Meru president ndaingiriire na kuu ni Kirima ngiiguire president ametete thini wa Thingira wa Iregi ni kwari na impeachment ya Kericho kuu ni kwao no mundu ucio ri aigirite na independent koguo ndari na shughuli nake muno no uyu wa Nairobi ri niki giki na ni wiguaga muno gugituika ati kwi andu maguraga manyumba na cash murimo ni wanaigua investors mucemanio wa Dubai investor wa Dubai an Arabic investor akiuga ati he andu wa Kenya atatu maragurire in cash over 3 billion yari 3 billion mbeca iria iguaga investors a mufururi wa nanja makiuga ati he a Kenya maragura ri ni mbeca iria cikorogotetwo guku Nairobi na ni tuira ni public information na ngirora control of budget ni ukuona mbeca iria ciagaga thini wa Nairobi control of budget eka report nikio gitumi kiria kiratuma president na mundu uyu wa handshake matingitikira mundu ucio eherio wa keri munini wa mundu uyu ni Mugikuyu
Ruto araiguire no mu impeach mundu uyu mutigire Nairobi Mugikuyu aramenya aca kaba guthii uria guguthii mbeca iria cikuhuthika cia Wanjiku cihuthike no menye mundu uyu no uraugite atiriri bunge andu ni maretio bia mathie thiini wa committees no nake ndarauga atiriri eta ma MCA kuria ri ni aramaheire mbeca koguo ni kuga atia Gikuyu ni gigubatara kimenyerere muno tondu agikorwo uri urari ku impeach ni kuonekanete mahitia ri no ni a save ri gitumi kirari kiriku niki kiratumire thirikari eigue hinya muno gutigira munini wa deputy wa Sakaja gite kiu wa gatatu agikorwo turikaga biacara na county government ri ningiri where is the line between county government na executive tondu ne kuingirira kundu gutari gwaku devolution na katiba ri ni yarehire independence ya institutions impeachment yagio no ukore maundu ma county assembly na president dayo ni kuingirira no ingiririe ta kumahe advice no ti kumahe mikana wanyita njoke ngwire atiriri governor wa Nairobi ri nitwe it is in public domain mundu wari na maratathi ni mundu waingirire haria kiosk cyber cafe nikio raigua thirikari ni kuhuthira milioni 800 go print aingirire cyber cafe haria Kigali akioka na certificate koguo mundu uyu ri githomo giake na gikiro giake wa mbere gitiakinyanire koguo na Kurani county ri ni araremwo tondu wa maundu maria obviously atari na capacity yamo no ngwenda kuga atiriri Gikuyu thiini aria me Nairobi ni makwenda memenyerere muno tondu ta icio ngiuma haha hanyu Kijambe Street ukore nyumba iria andu maheagwo na goodwill nginya ya milioni 2 na milioni 3 na icio rero ingira ni ukariha waingira moro-ini cia tauni andu marakwira ingira ni ukariha tene kuona tu ka space kanini muno thiini wa Nairobi warihaga goodwill ukarigwa atiriri ga space gaka niko ndirariha goodwill ya 500 thaici uraheo for free Gikuyu ni kimenyerere muno tutikae gukorwo ati kwiri tukorotaga Nairobi tugage ati kuria ri kuria gwetagwo Nairobi ingira haha Ngorogoni na wone uria andu mahingite matuka na maundu maya mothe marahanika tukiragwo atiriri anganani ni mjamo marahanika tukiragwo atiriri ati giki nikio gitaro kia bururi uyu witu ngwire one thing that is for sure agikorwo andu a biacara ni makwehera thiini wa town ni undu wa insecurity mehe ni undu wa economy kugwa tari utatu agikondo ni marahinga biacara Nairobi ri Nyandarua tugwika atia kuria kunginyire magwika atia tondu andu aingira me Nyandarua makoragwo magiti indo kuma Nairobi riu aya ni mahinga no anyita koguo ri I would really hope ati thirikari ya county na thirikari nene ni cigukorwo cigitake seriousness ya murihi wa magoti no naho ni ngwenda ukuithia murigo uyu hari murihi wa magoti nie murihi wa magoti no cio wi mucio natuthikiriria hindi ingi ukicagura mundu wa kurora magoti maku roraga mundu oiruo rwa kuriha magoti tondu maita maingi tucaguraga andu aria makoragwo makiyambia andu aria makoragwo the most corrupt ni tuheaga iturwa andu aria turaigua fiu matikinyanire ikiro no tuheaga tondu ni maturehera mbeca andu ni macagure atongoria marathi kurora maundu mao na hau niho riu the agency roka turauga atiriri rekei turehe atongoria accountable mundu uraigua thithi kuhutia kindu kia mundu no ti mundu wari na cira riria ri gaturwa kanini ri ari na macira no ngirora tata riu bunge kuria kiwa analysis kuratuika andu aria me bunge mena macira active macira ta ma murder serious crime macira ma rape macira ma child abuse ni hakuhi abunge 70 riu agikorwo almost half nio me bunge ri mundu ucio hindi cio the president auga jump mundu ucio no kuruga president auga ikarathi agaikarathi nigetha riri cira wake uthi na mbere na for the case to continue dilidine in court akorwo athimi yake iwe tano sawa thank you Jerry ni gwenda kuigwa mawoni ma Castro horo yo wigie uria President William Ruto na of course mundu gwitwo Raila Odinga marakorirwo makingirira horo wigie kuhonokia Sakaja no mbere yo reketoke betu muriki horo wi haha uhoro wa stahili na hihi ni ngukuritie hau gabere ukoragwo gitumira thimu yaku kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu maundu ta mau na ni wega tukorwo tugigucanura ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafatara o ku download Stahili app wike survey nini uheo data gutari gweterera na ndurari hiyo onake
na manyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka athondeki a indo atĩ wagũra kũndũ ũkaheo rewards na no ku download Stahili app wĩkĩre special code Kameme FM o hau ũtugwo na data bundles na ugakorwo ukiamukira iheo na njira njega muno makiria koguo ũgũscan ETR receipt ukaheo cashback coupon o hau na ni uhoro muhuthu muno makiria ukazawadika pap na Stahili maundu magakorwo magirire muno makiria. Mundu gwitũ Castro ndiramenya moni maku ni mariku megie itemi riria President Ruto aranyitire na mundu gwitũ mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga hari kuhonokia mundu gwitwo Sakaja. Gwiciria tutionete uguo, tutionete ati handu president areta MCAs a county ginya mundu gwitwo Raila Odinga makaingira na ihenya muno makiria. Munataka nini maundu maya mathire? Mawoni maku ni mariku megie uria marakorirwo magiuka hamwe, tondu tirita ria mbere tutionete governor ona county ya Nairobi gukorwo ena ngwatanĩro teo na president ona mundu gwitwo Raila Odinga toria turona na Sakaja. Wabere andũ ethĩ ni double standard, na President William Ruto ena double standard ni gukorwo ati niwe urokiri na aranirira arauga ati aria othe maugumanĩtie na aria othe mahuthirite wabici ya muingi ũru ni makunyitwo na kurarehwo nginya eri manyitĩtwo ni undu wa ungumania. Number one, Raila Odinga na William Ruto maragitira njira cia corruption, makagitira networks cia corruption mehithite rungu rwa political alliance. No mekire nguo itahanaine, Raila ekire ODM orange na William Ruto nake ekire UDA yellow, no mariere mena murimu umwe, impunity. Ujo niguo murimu uria mehumbite marieri, impunity. MCA niwe wakilishaga Wanjiku kuria mashinani, kuria thi niwe uwi kiria kiragia Wanjiku kuria thi, especially maendeleo, uhuthiri wa mbeca cia muingi, service delivery thini wa county. Uguo riria MCA aumira na uga ati hi governor uria tutwarite ino county nigo slide backward tutithiete wega nake uga kihonia kia gukorwo tugitwarithia Nairobi wega capital city Nairobi City County ni kwamba kweheria governor uria wekuo. No riu President William Ruto na opposition na former Prime Minister Raila Odinga na macokanire ni gukorwo atiri o marenda kumanage siasa cia Nairobi because they are beneficiaries na utongoria wekuo wa Nairobi. Matingenda handu ha gukorwo ati hena loophole kana haragia lakuna thini wa utongoria wa Nairobi. Na bo anyambe njire Mugikuyu ni muwe Nairobi kuma thirikari ino ingire tukoretwo tukirira biashara citu cia Nairobi. Tukoretwo tukirira biashara citu cia Nairobi uria tunirwo moko no uria tutari no gitiri thini wa biashara citu. Na ni Mugikuyu muno nyamakima yari na igweta, Gikomba yari na igweta, umuthi uyu ti nyamakima na Gikomba iria tuoe. Ni tondu atongoria iria twathurire matina interest ya kugitira biashara makithia cia Mugikuyu. Ni tondu riria muraunwo economic power, mwaimo economic power, the next thing you lose ni political power. Na riria mutingienda handu mukugia na political power thini wa city. Na ni the advocate wa Nairobi. Nairobi no ni kwenda a managerial skill. Mugikuyu ti mukabira. No riria wa threaten kindu giake, Mugikuyu ni agitagira kindu giake. Na agitagira na hali na mali. Mugikuyu wa Nairobi akwenda mundu uguka kugitira biashara yake. Haria mundu onagira mbeca hau ni akwenda agitire na makwenda mutongoria uguka kugitira biashara yake. Na riu Castro ugithiaga na mbere tondu kwina aria marakionekana ni maramereria matagiturwa gikiri. Hena aria we kuringana nawe ungiuga atiriri uyu no akorwo emwagiriru muno makiria. Keeping in mind uguo horo wigie Nairobi ni irabatara managerial skills. Hena mundu tariu tutanathie hau twari na Polycarp Igathe warugamite gite kia governor. Tutiamuheire kura
cia Nairobi na nĩ mũgĩkũyũ witũ nĩ tondũ mũgĩkũyũ ti mũkabira uguo na twathurire Johnson Sakaja nĩ gũkorwo atĩ arĩ na kĩama gĩa President William Ruto no rĩu ũmũthĩ ũrĩ o marĩ erĩ rĩ nĩ matũgarũrũkĩte uguo gũthiĩ na mbere rĩ umenye nginya gũkorwo Sakaja nĩ arasevirwo nĩ Ruto na Raila Odinga nĩ gũkorwo atĩ matingĩenda handũ tondũ the deputy governor ũrĩa wĩkuo nĩ mũgĩkũyũ and he is a business minded na kwĩna ndoro a business minded atangĩenda kũnyitana nacio thĩinĩ wa siasa so nĩ angĩrakorirwo akĩamba kwĩherania na any dealings ikoretwo ciĩ Nairobi kana biacara cia Google ikoretwo igĩthiĩ na mbere nĩ angĩrambire kweherania nacio uguo na cartels iria ikoretwo ciĩkuo cikĩbenefit na ũtongoria wa Sakaja nĩ imwe yacio ya gũkorwo makĩenda impunity thiĩ na mbere na Raila Odinga agĩkorwo akĩgwatĩra gũkorwo atĩ nĩ arehire devolution he is still undermining the tenants cia devolution nĩ undermine the accountability and transparency ya devolution MCA ucio nĩ wagĩire gũkorwo agĩtwĩra thina ũrĩa wĩ county assembly wa county ya Nairobi nĩ ũrĩkũ na nĩ maratũheana na nĩ maraheanĩte to majority ya nginya MCA magacaina ko impeach why would you intervene a constitutional process and a constitutional mandate na role ya MCA ũrĩa uhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ mũingĩ so the kaundu karia marenda guthie na mbere ni guthie na mbere na gwikira impunity na go protect that culture ya impunity thĩinĩ wa bũrũri witũ kana thĩinĩ wa county ya Nairobi ndirikana nginya gucogerwo horo wa ukabira na ndirenda kwaria ukabira tondu na mũgĩkũyũ ti mũkabira na Akenya ti akabira in fact to mũgĩkũyũ Akenya ti akabira andu mathomete university andu mumite different parts umuthi ni Friday aria mathiaga sherehe ni maguthie na sherehe ndi kuga ati no ni a Shumari nio mathia sherehe guku uyu ni a mũgĩkũyũ tuthia andu mathia magatangamana makahura sherehe meke andu magakena me hamwe no rĩu tuoka gwĩ siasa hau niho ukabira uingagirira ni tondu beneficiary a ukabira na nio acio uraigua magitinda makiuga uyu ni mũkabira ndigathe ni mũkabira anga uyu ni mũkabira acio nio beneficiary a ukabira na nio marenda ma advance agenda ya ukabira thĩinĩ wa Nairobi mahurithanie mũgĩkũyũ na mũcumarĩ na moe marĩ erĩ Isiri iratura kana irakika igetwo Isiri magaka maundu manene ni undu wa mũcumarĩ na ni Mũsomalia na mũgĩkũyũ ni tondu nio mekaga biashara hamwe Somalis ni stockist no mũgĩkũyũ no supplier stock ya mũcumarĩ uguo that business kana integration ya biashara iria irathi na mbere ri no nginya na ithuĩ twita a Kenya twambe twi safeguard na tweherane na siasa cia iria irahurwo ni arũmĩrĩri a William Ruto na siasa iria irahurwo ni arũmĩrĩri a Raila twambe ithuĩ tugitire kĩrĩa twĩ nakio na andũ arĩa tũhũraga nao biashara na andũ arĩa twendete Jerry kuringana nawe arĩa turona makĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ rĩ kuringana nawe rĩ na ũrĩa ũrona rĩ na ũrĩa tũkoretwo tukiona ũtongoria wa Nairobi kuma devolution rĩ no ũrona arĩ mwagĩrĩru mũno makĩria Nairobi ĩrabatara mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na no hihi wĩ meciria-inĩ maku ũngĩtereba kaunti ya Nairobi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno gĩ siasa gũcokia no tondu ndi mundu very loyal harĩ kĩama gĩakwa kĩa DCP rĩ twĩna candidates erĩ twĩna Irungu Nyakera so far twĩna mũbunge wa Embakasi ũrĩa wĩtagwo Mugakuya na erĩ twamathukia rĩ andũ a Nairobi nĩ magatwĩra no makenda nĩ njũĩ kwĩ angĩ makwĩyumĩria na niĩ njugaga o andũ harĩa marĩ rĩ nĩ mabataire kũroraga mũndũ ũyũ anakuruhanio na corruption mũndũ ũyũ rĩ gĩthomo gĩake nĩ kĩa gĩkĩro kĩrĩkũ nĩ akũhota managerial skills tondu no wega tũkiuge atĩ ndũbataire gũthondeka gatiba tondu harĩ gatiba harĩ andũ arĩa tũcagũraga atandatũ rĩ tiga president na governor makoragwo na qualification ya degree aya angĩ bata wĩna birth certificate na wĩna mĩaka 18 nĩ wĩtĩkĩrĩtio na hau nĩho thĩna ũroka tondu governor tarĩu governor wa Kericho nĩ mũndũ mũthomu mũno makĩria no we wathikĩrĩria ma MCA marĩa marokĩte mbunge kũmũimpeach rĩ onawe ko wĩ governor rĩ andũ acio no mũiguane nao thĩinĩ wa county tondu ũraria
mundu ucio ageciria nuramutwarithia uria gutari na uma na kihoto ri ni thiomi ya githungu ihana uguo koguo ri nitugubatara turore ikiro cia andu aria githungu ni kirito jeri githungu kuria ni marginalized uma na kihoto ni atiriri the ndikwenda kuga ta namya kuria Nyeri kwi wakiri warugamite giti agwa akiuga gitumi kiria giratumire agwe ni tondu the distance between his intellectual capacity na ya mwikia wa kura stirakinyaga handu na margin point gwenda kuga atiriri nitugubatara gikiro kia governor na kia MCA cikorwo ni ciratwarana kidogo tondu angikorwo governor eragwo acagure mawaziri na mawaziri makaheo qualifications cia degree na masters waziri uyu tuge ni wa youth ri afatie guthie ward ya MCA utari muthomu maranirie uhoro wa youth merane atia koguo ri gatiba gaitu ri tondu kinyitie miaka 15 ri no miaka gatiba gagithondekwo ri many were the things that we were making assumptions that would fit in the constitution no they had not been tried no because we have tried and we have seen how they are going nitufatie riri go fix some loopholes because if at all uratungicagura governor mwega agathia gakinyaku muthomu wina managerial skills wina wendi wando tucoke tumuthurire ma MCA ta maria turonire kuria mundu ucio arirugamaga akarehe point ya articulation ma MCA makauga aca ndaratwariria na gitio na mundu ucio ri ni intonation iravari na toko niguo gufatie hari statement iria kumekaga wakeri the moment turakorwo tukirehe county government siasa cia najari ni kuratuma to undermine the values of devolution tondu tariu county ya Nairobi ri ni county iri emwe ukoraga thirikari yo nene na Kenya tariu thaici ni Kenya Kwanza iho ugakora atiriri tenders cia thirikari ya Nairobi county cikoragwo cire tenders ati ginya executive yo yenyewe ina interest tariu mwana igwa kwe abunge aria marogotaga takataka Nairobi wana igwa kwe abunge ange maheto tender ya parking na maundu maria mangi mothe andu aya ni magufatara mamenye ati Nairobi as a capital city ni irafatara etige ko infiltrate ni thirikari national government mareke irana independence yayo uria Nyandarua na county iria ingi cina independence ciacio matakurora riri their self interest cia tenders because Nairobi egiaga interest ya kila mundu na ginya cartels ni undu wa kigina kiria koragwo ekiheo na kigina kiria koragwo ekirogota mwisho gwiri atiriri until we fix those issues ya the bridge kuma hari MCA tondu MCA na governor no taguo kwa right na kwa left cigia kurutithania wira county government ndingiruta wira wakeri ni tugubatara turore independence ya gite kia mundu witagwo speaker wa county assembly speaker wa national assembly na speaker wa senate tondu angikorwo speaker ti mundu kinyanirie gikiro kia ukoragwo ari independent na non partisan gutikaga siasa cia impeachment cikirehwo agikona enda mundu ucio ingatwo gutikaga siasa cia mwena uyu ni urakenio ni mwena uyu ngania ni ehere tondu tariu tuonaga national assembly mundu gwitwo Wetangula he is still a party leader wa kiama giake na ni araria mushara wa senate legally mundu ucio afatie ukona giturwo kimwe no ni tondu wa gukorwo thiini wa Kenya Kwanza ire rathana ri akaheo liwe ati ni aguthi na mbere na kuhold party leader position na athi na mbere na kuhold giti gia national assembly wakeri no anaigua gukite motion thiini wa bunge either ni impeachment motion ya Rigathi wa Gachagua either ni maundu maria mangi mena siasa ukaigua we mwenyewe ena uge wa kisiasa thiini wa motion siria maundu maya matirahanika on national assembly even in the small in the county government ni urakora ati speaker ndari na independence yake na uria araruta wira na uria arakuruhana na ma MCA ri ni arakuruhana nao in reference to political affiliations koguo gakoraga atiriri riria speaker na governor mataraiguana ni gukaga haro speaker ahuta akera ma MCA nigetha mundu atume kindu turie na reke ngwire ni njiraga andu ngikaigua andu makirwa kidogo umenye he andu matararia na kana ukaigua ukirwo kidogo ukamenya he mundu rahinyiririo haria hangi na ni wega riria riothe wona andu makigia na thiini wa county government ukaroraga maundu maria mataraugo look at the bigger picture ndukarore harwe no rareherwo haha ti akuga ma MCA ni marenda ku impeach kwaya gukorwo
mundu urerwa impeachwo he kawira arahete anene araigua makietha na MCA na araregete kura kari ha on time he mbeca aretĩtio ndanatwara on time makerwo bagacakithio harĩ ma MCAs. So until we bring the independence of the county government, regardless of who we bring in that county government, it will not have any change. And until andũ a Nairobi arĩa maikagia kura cia Nairobi ire, because again we need to look at our voting patterns. Who votes in Nairobi? Tondũ nĩ njiguaga kĩeha rĩrĩa ithuothe tuoka gũikia kura Nairobi, and then one man one vote 1 shilling does not apply. Tondũ if one they supportaga BBI, because me I was a supporter of BBI, so ndendaga rĩrĩ muikari wa Nyandarua na wa Isiolo maheo basari iganaine, ndige kuiguaga muikari wa Nyandarua kana wa Nyeri araheo basari ya 2,000 no mwana wa Isiolo kaga na basari ya 90. Also when we are going to come again to the boundaries review, ntugubatara turore what needs to be done. Tondu umenya Nairobi ni ikurire muno, namba ni nenehire, space ni nyihire, na nikio raiguire muiritu urumite na guku urautitwo na guku kakuma retagwo Faldosa thini wa TikTok akiuga atiriri ni gitumi kiriko kiratuma thirikari yake affordable housing CBD kuria gutari na space ni gwetherera handu ha mwake maundu ta macio kundu kuria nyumba icio cirabatarania na muciake na on a need basis. So that's when we get to boundary review, I hope also Nairobi will be looked at. Nigetha riri mundu uranengerwo county ri ririkana uigiririkia uria hetwo governor wa Nairobi na ugo wina mundu gwitwo governor wa Lamu, mundu wina less than 100,000 people. So we need to do boundary reviews nigetha riri we minimize the numbers that one person and one institution can manage. Ningienda tumurike maundu maigana na mathaa matana tutengeria muno makiria heno horo tukugwetete horo wigie agikorwo ni munene wa budget Margaret Nyakango ni arakorirwo akigweta maundu maigana na Castro horo wigie uhuthiri wa mbeca na thirikari no ndiramenya niki kiuru ironekana ta witangi wa mbeca. It's like they don't even care anymore kuringana na uria maundu marathii na mbere na kuringana na ripoti iria arakorirwo akirekereria heno horo wigie mbeca iria irahuthika kuriha advisors ukona ati hena 3.6 billion irahuthika in 2 days na maundu matiganite hena witangi wa mbeca cia muingi muno makiria niki kirathie na mbere tondu tirita ria mbere kuigua ripoti cikirekererio kana ripoti ta ici no haria hakinyete ni ta thirikari ri ona ndire na guoya at this point ndire na guoya. Well, tukinyete handu ta bururi president we mwenyewe ri he does not walk his talk. Nikuririkana after 2024 June 2024 maandamano ma Gen Z, president ni aruzire the battle because it was a battle, na ni aruzire that battle to the people because the people are supremacy and it was for us Gen Z to win. Ona diari yake ati okay ashidana na tikuru ona twamwitaga ati okay ashidane na ithui twamwiraga o atuthikiririe twamwiraga horo wa anyihanyihie magoti ohoro wa economy itu ohoro wa government spending niokire na kianirira na giuga ni gukorwo na containment measures na maundu mamwe anirire ri ni ohoro wa kurenga budget cio huthiri wa ruti amawira muingi kana the officials na akiuga nginya mbeca iria mahuthagira guthie na nja ni magukorwo makirengarenga entourage iria makoretwo makihuthira mathiaga andu magakuwa girlfriends magakuwa ciana ciao magakuwa relatives na aratao no ni makunyihanyihia kana ni magu contain entourage iria marithiaga nao kaundu kau gatiahingire makiugo horo ginya wa domestic movement ni makunyihanyihia uhoro wa harambe ni ikunyihanyiha umuthi uyu ni worahotha ati million 20 umuthi uyu deputy president aturite athiurukite guku bururi mugima akiheanaga ciringi 76 ati cia empowerment ya atumia na youth. Umuthi uyu president ni wora host andu guku state house akimeheaga ciringi 2,000 na ciringi 500 ni tondu marageria ku build back kaundu karia maambiriirie nako no ko maracokerera nako tumutugo turia matathomire no tu marenda gweka atia gucokerera ruri spending ya government igukiaga gukorwo inene kana broated niki
tukerwa ati umuthi uyu State House printing na president augire my government nati niwe his government eguthie paperless ntuguthie tuguthie twe digital umuthi they are using millions of money in printing papers. So Twitter for holiday turorete ha President William Ruto arauga we shall transform this country into a Singapore. Nino nyende mu Kenya umuthi uyu abe athie atigage kuigwa kiugo Singapore na ndo Singapore yo itari atia abe athie nginya arore parliament ya Singapore ni andu ariku makorwo kuo. They are very young people, sharp. Na nito ni interacted with few members of parliament in Singapore in my biashara cia kwa consultancy. I can tell you young people onanide ririe muno bururi witu gukorwo tugikinya Singapore, but we must first of all look at the leaders that we are turahe thini wa bururi wa Kenya. Singapore ria William Ruto aratwirira ri tutingimekinya. That is singing poor. Sing poor. Tuine turi andu atheni. Singapore area tugukinyithio thini wa bururi wa Kenya ni ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Singapore ĩyo nĩ ya William Ruto, no itu ya Singapore area tũgũthiĩ nĩ ĩrĩa Gen Z mandĩkire thini wa June 2024. Ĩyo nĩyo yarĩ turning point ya thabarĩ ya Gen Z gũthiĩ Singapore. Na hau niho Gen Z twagĩrĩire tũrore mũno. Wakorwo nĩ tũrathoma na tũrenda gũkinya Singapore no nginya tũkorwo tũgĩthiĩ tukirora na tugeka benchmark na maundu maria Singapore ikaga no twetete ati William Ruto atwikire benchmarking. That man is only interested with regime conservation and preservation na interested na gukorwo into power na control, to regain control na public trust na muige na muthikiririe mo State House na murie na in fact ona State House hiyo matireta Gen Z matingita mundu ukurugama mwire uongo mareta andu aya niaraniaru aria mena ciana aria makuigwa nginya guoya face munene wa bururi kumwira ati hau no atuhenia matirenda ku invite Gen Z marenda ku invite na no igwiro na Gen Z ya Nairobi agitwarwo kuuri ni maugire ithu mugituhe mutuhure mbica na nduthi na mutino tutinauma nayo ri Gen Z dio tuli hau mutuhenie ithu ni twejira itu na ndio Singapore turathi. Alright, reketwe mawoni ma Jerry megio horocio wigie ripoti ya controller of budget ni horo wa kumakania muno makiria mawoni maku Jerry. Ni he maundu mamwe controller of budget athomaga ndita mundu wina entrepreneur mind ngenda kumenya kana ni maundu ingienda kugeria tondu tariu ria ndirathoma ngona controller of budget akiuga turahuthirire 3.6 billion ti billion within 42 days 42 thiko 42 tuhuthirite guthiruruka riu ngeyuria atiriri kana nyambie kambuni ya maundu maya ma tours and travel nwanyita turagikorwo thirikari irahuthira 3.6 billion thiko 42 ri ni ona matikehe 1% ona matikahe 0.5 maheo 0.01% of kigina giki na kama chini kamwe ga printing nwanyita aikotwe na 800 million cirahuthika hari mweri umwe go print kai thirikari ira print kina timio ya andu irage print kwa riama 800 million go print maratathi na ti maria marahuthika thini wa bunge kana senate thini wa State House na we ni oi tutitwo na president okite press ya media na maratathi okaga na telecomputer na laptop na ka tablet dido na mundu wa thirikari okite na maratathi maria ma printer gwo gututhomera kindu ona spokesperson wao maratathi maya ma printer ri ma 800 million maririkana controller of budget araugira atiriri they withdrew so we have no traces of which companies we have paid this money. Totigiuga 3.6 ciarehirwo hari Kenya Airways tondu kone Kenya Airways irakikirehirwo ri no tukione maimekete profit of which they are still making losses nwanyita so ni data mwikia wa kurwa na morehi wa magoti ri ni ndiramaka muno ngacoka ngaigwa thirikari uga atiriri atirahuthirire 1 billion kuriha advisors hai advisors aya nigetha mariho 1 billion ri 1 billion tutirario horo wa millions kai maria igana yani mararihwo mbeca iria
tuge ta Nyandarua koneta development thiaga around 960 million advisors mararĩhwo more than kĩgĩna kĩa Nyandarua kĩa development kĩa mwaka ũmwe mũgima kĩrarĩhwo advisors na ũkĩmenye ũrĩa ũrarĩ CS wa trade nĩ arakĩresignire rĩu ũkĩmenya rĩu haha ciake tindare cia mĩeri ta 3 1.1 billion advisors ũkĩrĩha na you see the problem with our president korwo advisor go na akariha 1 billion tugacoka tukona advice iyo ikiruta wira ri we will not ask questions tondu ntrona atiriri advice iri araheo ri ni raruta wira riu thina arihaga andu mamu advice agacoka akamera uria makumu advice no anyita so in real sense eno 1 billion kone ni muroria ri ejarie ta Gen Z ici 1 billion ni andu magiraga State House mathi mecamanio ici raigwa merigite 3.6 billion cia go travel na iria onaga abunge na munini wa president makiuga fire makiomboka na ifiririki gutwara mboco na njugi atiriri hari mwikia wa kura na murihi wa magoti ri ici ni mbeca ciena ruo muno tondu ni nguriha ciana ciakwa cirehe ciana ciakwa cirehe I mean hathara iria thirikari na tutwarite kuma riria yaingirire ri we will take maybe 20 to 30 years before we can recover this amount of money no coke umenya atiriri tukiendaga na tutakwenda ri ona judiciary ona no ituguithagia rimwe tondu wa riri ndikuona gitumi kiria gigutuma controller of budget aragi uhoro wa mbeca ta ici mucoke mutwire tweterere andu aya makorio ciuria ici next year emetwo kuria committees iria cia guthuthuria maundu maya why don't we do it at hand muga 3.6 billion let investigations be done let us see accountability mwisho makiria ni ngwenda kwira aikari kirima na muno makiria aciari aitu mbeca ici muraigwa cikiaganiria mukareherwo hindi ya githurano mugurirwo rithu mureherwo mitu mureherwo cukari mureherwo ifiriti na maundu maria mangi mothe ni thirikari tutiramwira mutikanoe although inywe kuoya ri you are part and parcel of the proceeds of corruption no riu tondu ni cikareho na tutingimwira mutikanoe ri twamuthaitha mugikoya indo ici muririkanagia atiriri Njeri wa Kahigoro ararugama gituro kia women rep ri ni gutire 3.6 billion ndahota ku withdraw koguo ri ugithi guikia kura yaku ri uka factor in mundu wa kurehera mbeca ici ri ni iria raire kigina-ini kia kingiragwakire bara kingiragwakire thibitari kingirarehire mwana waku cukuru through capitation koguo mundu ucio ndukana muhe kura yaku tondu ni akurehera mbeca tondu ni iria akuire wakere ngirikiria njira ikari kikiri matiriri twimenyerere muno gukokaya gukora atiriri mwisho wa uhoro uyu ri mbeca ici cireigwo uyu nigetha citware maendeleo kundu kungi nigetha andu acio meragwo atiriri mwatucokia thirikari-ini ri tiganai na andu a Mount Kenya na njuge hakuri andu a Kiambu ni muraiguire gugituika murenda kugayukanio Muthita region abunge anyu mareka uguo nigetha mahote kuheagwo mbeca kando na abunge aria angi nigetha mahotage kuheo mbeca cia kumurehera na ti mbeca ciriokaga thini wa development ni mbeca ciriokaga in terms of handouts koguo mwimenyerere muno mutikae kugayukanio thini wa kirima tondu mwisho ni interest cia bunge acio marenda kurora maundu mao marenda kwiyendithiriria tu hari munene wa bururi uyu thengi muno wakiria Castro tukirikiriria ri mathani matungenetengeretie muno makiria no ukirikiriria your final remarks mbere ya hete Njeri ona kiuge ha final remarks uhoro uyu ri hena uhoro wingi ni turonire kamite ya mwanya iri ratongorio ni Makau Mutua makihitithia muthenya wa ira munene wake ni Faith Odhiambo president wa LSK uhoro wigie marihi ma aria manahutia mirurungano-ini kuma 2017 ndiramenya muoni maku ni mariko ni megukinyaniria kihoto na muno makiria Faith gukorwo agitikira gukorwo kamiti-ini no ukirikiriria na ciugo cia muthia wa mbere ni kuga ati family iria ciatigirwo ni endwa ao na makiria ni ciana ciao no ituraga na ruo ruru tutingimagiria na gukorwo ati tuguka compensate remember youth acio ni andu mari na future ya na makiria monaga future ya bururi uyu witu wa Kenya aiko ni monaga magigi maria marathi na mbere na bururi wa Kenya ni andu monaga future ya bururi wa Kenya tutithiete wega na ni andu mari na future thini wa bururi witu wa Kenya uguo na no turigwo tukima compensate ke ni tondu ona mbeca tingeigana na tukuma compensate cigana nima nigugitikiria ati nitukienda tukimagirie maithori ta bururie no riu ri no muoyo wa mundu no ugicenjanio na mbia ugicenjanio na mbeca
uguo na president tondu na thirikari yake niyo ya declare ni shoot na maigua riu ni moraga andu muno makiuga shoot kwa mugu uguo tutingima compensate na besha no ni tukwenda meke kihoto victims of the na kihoto kiu ni gukorwo ati nginya thigari aria makorirwo makihuthika muno thiini wa kuraga na nginya cabinet secretary in fact gukorwo ni tura disperse justice ni gukorwo ni tura nginya cabinet secretary uria wari kuo hindi yo ya njuragano icio ndagire gukorwo wabici he is not because iyo docket yake na gucenjia uhoro wa nginya ku revolutionize nginya uhoro wa thigari citu uri irutaga wira na githomo kiao kuria kiganjo uguo njetekerie na nyaririe nginya mbeu njithi ndimere ati we are in a new political order thini wa bururi witu wa Kenya na that political order can only be written by us no any other person na nderu ngugeithie muno ni andu akuria gwitu uthaya makiria muno aria makuaga na matatu cia Nakons matongoretio ni a captain wa captain security na mahianyu akanyi aimani na mathai na mwanake ungi agana muthuri utwendagiria mai kuria uthaya witagwo Peter muno makiria Castro asante sana Jerry ciugo cia muthia tukirikiria 30 seconds ciugo ciakwa cia muthia hari ikari gituro giki kia Mount Kenya ni kumuria na gitio muno mwitikire kuonaga maundu muthikagiririe maundu maria atongoria matarauga nigetha mukamenyaga haria we maundu maku mararorwo ni ha wakere njoke njire aikari aya ni ati ni IBC ni rahingurire andu no moe ibande no moe kura muthina be na kuoya ibande na muthingate mbeu njithi na mbeu njithi ni ndiramwariria ngamwira muoe kura na muoe kura haria mundu ikaraga nigetha urehe maendeleo thini wa account iyo na urehe accountability na mwisho makiria kuri andu anya ndarwa ndimucokerie ngatho na hindi ya githwano kingi gakinya ndamuthaitha muririkane mbeu njithi na muno makiria muririkane mbeu njithi wina kioneki kia andu anyu na ari thini wa gituro kia Mount Kenya turirikane urumwe witu niguo hinya witu asante sana thegi muno makiria Jerry Kahiga uria ni mutongoria wa mbeu njithi kuma kaunti ya Nyandarua ni gukorwo hamwe na ithuĩ oro hamwe na gakuna Jima Castro uria ni mwambiriria wa Vijana Mbele Foundation asanteni sana ni tukenaga riria twakorwo na mbeu njithi marata ukwo utongoria na maundu matiganite koguo thegi muno makiria asanteni sana ni ndirona mathaa matiri mwena witu no ni ngatho muno makiria inyuothe mwakorwo mugitwarana hamwe na ithuĩ kuma riria twambiririe nginyanagia na riu thegi muno makiria ni undu wa ndumiriri cianyu ciothe hau niho tugukorwo tugitiriha na handu-ini ha aria othe mateithiriria gutigirira ati tabarira ino ni yakinyanira na njira igwete TDI thayo ni nditagwo Mubi wa Chege Ngai wa muoyo arothi na mbere kumurathima Meme TV Muthegi wa Ruriri. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo.